tuirĩtu hena wacuka rĩu okire akĩina kabaya rwĩmbo rwakwa ndanjũririe ndaũrĩire thimũ at least mtu anahitaji hapo ka respect tu unipigie simu uniambie baba juu mimi ukiniita baba mimi by the way ukiniita baba niko sawa. Waithaka waje ni arenda gwĩtwo baba. Nothing else. Now I think it is only fair. It is only fair angĩkorwo nĩ ũrahũthĩra any content ya mũndũ ũkamũhũrĩra thimũ nĩgetha mwaranĩrie na ũkorwo ũkĩhũthĩra yo content with their consent. Hapo hivyo nimechina Holy J. Subscribe to Holy J. Holy J TV. Are you holy? Kuna story ya Waithaka waje some months ago alikuwa na story ya gukoro ni araina nyimbo ciene na hari antuonire AINI ta JB Maina ni mathire hari na makimuthitanga na hagikorwo na ngucanio hari ya miario kati ya Waithaka waje na JB Maina na wainaina wake ndege na masuaga Waithaka waje ni undu wa kuina nyimbo ciao atari na rutha rwao na ikakuwa story bigi sana pale hivyo mtandaoni watu wakiulizana is it right for Waithaka for wainaina wake ndege na JB Maina gukorwo magithitanga Waithaka waje na hiyo story venye ilienda na tukaona pale hivyo wameandikania pale hivyo OJ na horo cio ugithira no thaici Waithaka waje ni yumiretie na onake akaheana mukana kuri AINI especially amara yukireria MUGITHI matters regarding to koina nyimbo ciake matari na rutha rwake which amesema ni kitu kingine mbaya sana pale hivyo yenye wasanii wanafanya thinking that they are doing right but they are doing wrong na amesema yeye si ati anataka pesa we ndarenda mbeca kiria arenda ni muini amuhurire thimu amwire amuhoe rutha tu rwa koina nyimbo ciake only that na akasema that pia story ya SK Kimani kiria gitumite ndakoretwo akiina nyimbo cia SK Kimani kuma riria ahurukire ni ati etereire makorwo magicemania na family yao nigetha makorwo makiandikanira ngirimiti ingi nigetha akorwo agika remix cia nyimbo cia SK Kimani nigetha akorwo na rutha full rwa kuina nyimbo ciake mwiroreri no nyende uthikiririe video no yothe ya Waithaka waje akiaria ira nigetha umenye kiria turaririria haha. Bitwe wakiriganĩrwo akiriganĩra nĩariganagĩrwo yondainĩra Ngai wakwa ega thabarĩ tũtiriganĩtie ega thabarĩ tũtiriganĩtie ũnjagũrĩte gatagatĩ kaingĩ na ndĩngĩ maraina wega magikomena melody na kakubira yonda ingira rwimbo rũu ũnjagũrĩte gatagatĩ kaingĩ kamũrĩkĩranie ngono theri iũndũtanganja Ngai wakwa ega thabarĩ tũtiriganĩtie ega thabarĩ tũtiriganĩtie nyĩmbo cia SK by the way ciothe nĩndĩracika remix soon jana twabe tuikare thĩ na andũ acio tondũ SK nĩ twandikanĩire no tũtiandikanĩire maũndũ maingĩ no nĩ abatara family yao tũmenye ũrĩa tũngĩ ona ndaina nyĩmbo icio o megũteithĩka atĩa kana mekuona kĩ nĩkĩo wonete horeire nyĩmbo cia SK ũguo tondũ rĩu rĩ mwene nĩ akuire na nĩwe tũiguithanĩtie mwene anjĩraga thiri-inĩ ndirenda kĩndũ thiri-inĩ we ambo thiri-inĩ rĩu ndathiĩ ndaina ndona kĩndũ rĩu ngoka ngamũrehera kĩrĩa ndo nĩathire rĩu tũrabatara wandĩkanĩri mũnene nĩguo njokere nyĩmbo icio wega andũ arĩa matũraga kĩama ikonene nĩo matũgucĩrĩirie tũgĩũka kuo na njambĩrĩrie AINI arĩa othe mainaga ũmũthĩ nĩ wega mũno kũhũrĩra thimũ kana gũthiĩ gwetha mũini ũcio ũrenda kũina rwĩmbo rwake kana nyĩmbo icio ũramenya nĩ ũciendete mũno na wathiĩ media-inĩ kana kũrĩa wathiĩ nĩ ũrĩcinaga mũno nĩ wega mũno tuirĩtu hena wacuka rĩu okire akĩina kabaya rwĩmbo rwakwa ndanjũririe ndaũrĩire thimũ at least mtu anahitaji hapo ka respect tu unipigie simu uniambie baba juu mimi ukiniita baba mimi by the way ukiniita baba niko sawa baba nataka kufanya hivi song yako nataka kufanya hivi is it possible wile kana asa Waithaka waje ni arenda gwĩtwo baba. Nothing else.
aini a Mugithi angĩkorwo nĩ ũrenda gwĩka remix ya rwĩmbo rwa Waithaka wa Jane, mwĩte tu baba, mũhũrĩre thimũ tu ũmwĩte baba na mũhoe rũtha. Na Miss Jimon yako kuhusu story home of Mugithi Jawa Mugona Mosbys, ndiye maoni manyu megiĩ ũhoro ũyũ. Waithaka wa Jane nĩ auga na atheria na auga atĩ mũini wa Mugithi angĩkorwo nĩ ũrenda kũhũthĩra rwĩmbo rwake either ku remix ama kufanyia anything, mũhũrĩre thimũ ũmwĩte baba, ũmũrie kana no ũhũthĩre rwĩmbo rũu. That's enough. Ndarenda maũndũ maingĩ. Na I think it is only fair. It is only fair angĩkorwo nĩ ũrahũthĩra any content ya mũndũ ũkamũhũrĩra thimũ nĩgetha mwaranĩrie na ũkorwo ũkĩhũthĩra your content with their consent. Na ndiye maoni maku megiĩ ũhoro ũyũ. Akĩaria nĩ amentionire Wacuka Mũcendo, na of late Wacuka Mũcendo nĩ erĩgĩte gwĩka cover ya rwĩmbo rũmwe rwa Waithaka wa Jane, na Waithaka wa Jane nĩ ahithũrĩtie na akauga atĩ Wacuka Mũcendo ndamũhũrĩire thimũ, ũndũ ũrĩa Waithaka wa Jane arauga nĩ ũru mũno he mũini gũkorwo no athi rwĩmbo rwa mũndũ na aroine atarĩ na rũtha. Miss Jimon yenyu kuhusu story, according to me it is only fair, it is only fair ũhũrĩre mũini ũcio ona ũgĩka rwĩmbo rũu ũkorwo na irathimo ciake. Niĩ na ithe ndiamwĩrire niĩ ndathire gwĩka rwĩmbo rwa Phyllis Mbuthia itana record ingĩmũhũrĩra na akĩrega, korwo rĩu nda record ria coki arege upload rwĩmbo rũu ingekuwa story nyingine big sana. So it is only fair, it is only fair you call that artist and consult them, just ask for permission. Na oho nĩ arĩrĩirie ũhoro wa SK Kimani kũhũthĩra nyĩmbo ciake, na kama umekuwa ukifuatilia Mugithi ya Waithaka wa Jane sana keenly, nĩ njũĩ nĩ noticete of late ndakoretwo akĩina nyĩmbo icio cia SK Kimani, na amekuja na aka reveal that kĩrĩa gĩtũmĩte ndakoretwo akĩina nyĩmbo icio nĩ ũndũ SK Kimani nĩ ahurũkire na harĩ ũrĩa maragia na SK Kimani, na rĩu tondũ hena family ya SK Kimani no nginya mathi maranĩrie na mwandĩkanĩre ngirimiti ĩrĩa mekwandĩkanĩra nĩgetha akorwo akĩina nyĩmbo cia SK Kimani. Rikana Waithaka wa Jane thaa ici ndangĩenda gwĩkora thĩna-inĩ o wothe wa copyright nĩ ũndũ wa kũhũthĩra rwĩmbo rwa mũndũ atarĩ na consent, tondũ he hĩndĩ arĩ thĩna-inĩ nĩgetha ainaga thabarĩ, he handũ arĩ thĩna-inĩ mũnene mũno na copyright, na andaiwagwo korwo cira ũcio nĩ wathire igoti-inĩ angĩarutire mirioni 4. Kwa hivyo hezitaka story kama hiyo tena. No nĩ akiuga atĩ nĩ mabangĩte mũcemanio macemanie na family ya SK Kimani nĩgetha mabange ũhoro ũcio, na of late na very soon nĩ tũra expect atĩ nĩ akũruta remix cia nyĩmbo icio cia SK Kimani nĩgetha akorwo na rũtha rwa kũina nyĩmbo icio. Mĩroreri, ndiye maoni maku megiĩ ũhoro ũyũ. Unaweza comment hapo tuambie maoni yako kuhusu historia ya Waithaka wa Jane. Wewe no utige karaiko. Jeshi ya karaiko. No mutige karaiko. Ndikonda kuga no urerorera na nĩ agucagia karaiko, no jeshi yakwa ya karaiko ndiye kana no utige karaiko. Anyway, hiyo ni swali for another day. Na no nyende Jawa mũgwanjokerie na Mosbys TV. Nĩ ngatho Mosbys TV.